Ona ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri wa Gema kũhĩtũkĩra nyũmba itiganĩte cia mohoro iria cimemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ĩtathirĩte ũigũ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga athaganĩtie thabarĩ o ĩngĩ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a mũthenya wa Kiumia kanitha-inĩ wa Bible Fellowship Kangari, mweke ũrĩa erĩgĩrĩirwo kũhũthĩra kũhunjia mĩto yake. Nimesema Mlima Kenya ni Kenya na wakaaji wa Mlima Kenya wana haki ya kupata huduma ya sawa, manake ni watu ambao wanatoa ushuru. Tuna ushuru mingi ambayo inatoka katika Mlima Kenya. Odinga akĩbanga thabarĩ yake, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩambĩrĩirie kũhungura kaũntĩ-inĩ cigana ũna akĩrĩkĩrĩria na mũcemanio wa amemba a kĩama gĩkĩ kũbanga ũrĩa tigiti wake wa thingira wa iregi ũngĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ. Katika kila polling station ambayo iko Mount Kenya, kupitia kwenu kama delegates na wale viongozi ambao hawakuweza kufika hapa, we must make sure we have at least 50 people we know in every polling station. Tumefungua Mount Kenya. Candidate yoyote ambaye anakuja anakaribishwa. Ako na interest ni presidential candidate. Atatuambia kile kitu ambacho analetea watu wa Mount Kenya. Ndundu iria ciothe igukorwo igiciranirwo nĩ tũgũkorwo tũrĩkoragwo twĩna mũndũ witũ, okorwo nĩ andũ acio metagwo oka tũgakoragwo twĩna mũndũ witũ, okorwo nĩ formations iria ciothe igũthondekwo tũgakoragwo twĩna mũndũ witũ, nĩgetha gũtikanatuĩke hihi no gũkorwo ithuĩ kĩrĩma nĩ ithuĩ tũracirĩrwo twĩ thirikari-inĩ rĩu, na tũtingĩkorwo tũrĩ akĩgu tũtuĩke atĩ nĩ tũkuma thirikari-inĩ tondũ nĩ tũramenya thirikari kũu nĩkuo indo ikoragwo. Seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina na atongoria Karũndo gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo makiuga atĩ kuhwo kwa mũthemba ũyũ gũtirĩ kuonekana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũritũ mũnene mũno wa kura gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo atongoria marerwo magĩrĩire gũcokanĩrĩra nĩguo mahũthĩre ũritũ ũyũ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩrĩa mũthia-inĩ ĩkaguna bũrũri wa Gema. Harĩa tũrĩ rĩu nĩ tũtige kwĩhenia atĩ tũrĩ handũ hega, na nĩ tũtige kwanĩrĩra atĩ na kũu nja atĩ tũrathiĩ na kũu kuga ĩhĩ nĩtũkwenda kwĩra andũ ũrĩa ma indo iria tũkwenda mũndũ nĩgetha tũmũhe kura kĩ, ũcio tiguo wĩ bata. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ twambe tũikare thĩ tũcokanĩrĩre kahinda-inĩ gaka tũcire ũrĩa tũgũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ, tondũ hinya witũ ũrĩho o tũngĩkorwo tũnyitanĩte. Ni siku ya kwanza kuwa sisi tuko upande huu. Kila mwaka tunakuanga na candidate, lakini inaweza kuwa tunaweza fika mahali tuseme pia hata sisi tutasimamisha candidate. Bado tunaongea tuone zile offers ziko kwa table. Kahinda-inĩ gaka mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president ũrĩa ũronekana tarikĩtie magũrũ make gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia aikari a gĩtarũ gĩkĩ nĩ mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Na tumesema hatuna shida na wale wengine kujipanga, hiyo ni haki yao wajipange, lakini pia sisi tupate nafasi ya kujipanga bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila kutumiwa KRA, bila ya kutumiwa EACC, bila ya kutumia DCI. Thengia kũhota kũgucia na mwena wake, atongoria Karũndũ arĩa maramũnyita mbaru nĩahotete gũthukia gwĩtĩkĩrĩka gwake na ithurano nini na akahotana mwena wa Nyandarua na Kiambu, na rĩu ndia yake aramĩthimĩra mwena wa Meru. Mĩcemanio-inĩ ĩrĩa akoretwo nayo mwena wa Karen, mĩingĩ yayo ĩkoretwo na aikari a kaũntĩ itiganĩte cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuonania ũrĩa ũritũ wa gĩtarũ gĩkĩ ũtararingwo itherũ gĩthurano-inĩ twerekeire. Wewe sukuma Raila na tunakutakia mema, lakini uko na kibarua ya kufanya. Kusukuma hii Raila hapa kwetu, hii ni kuuza nguruwe Saudi Arabia. Tũrĩcemanagia rĩu ũtukũ na mũthenya, tondũ nĩtũramenyire twaga gũcemania ũtukũ na mũthenya nĩtũgũkorwo tũkĩbangĩrwo, ona ithuĩ nĩtũgũkinya handũ na ithuĩ tũkorwo tũkĩbangĩra arĩa angĩ. Tũpurani maũndũ maitũ na andũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ, na andũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ nĩmamenye itĩ icio manyitĩte ti ciao, itĩ icio ihetwo community. Thirikari ĩkĩgayo mũndũ aheagwo gĩtĩ, ti atĩ we atĩ tondũ nĩwathomire mũno nĩũcuragia certificate hau atĩ ya Harvard. Handũ wathiĩte wiki igĩrĩ, gakoci ka wiki igĩrĩ, nĩ nĩgetha andũ mone wĩ mũthomu, gacoka ũkaiga kĩrĩkanĩro haha, na mbica ya twana haha ũguo na magego mekĩrĩtwo waya. Atongoria na athathaũri a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ kĩgeranio kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya bũrũri wa Ngema nĩ kũrora kana mũthia-inĩ nĩ kũgakorwo na mwario ũmwe na ũhotekeku wa kura makĩria ma mirioni 8 cirikio gĩkabũ-inĩ kĩa mũndũ ũmwe, no wa mũthingi nĩ gũthukia ciĩranĩro iria cikahũthĩrwo kuha na kũiguithia Gema nĩ William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi kana mũtongoria ũngĩ o wothe ũrĩa ũgakorwo irebe-inĩ akĩenda gĩturwa gĩa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.